Thutha wake gwĩka mahĩtia mahenya-inĩ ma thĩ mwaka-inĩ wa 2017 mũciĩ-inĩ wa London, Beatrice Chepkoech ũrĩa ũnyitĩrĩire rekondi ya thĩ ihenya-inĩ rĩrĩ nĩ aremathĩire ngoga ya thahabu na oho kwandĩkithia rekondi ya ihinda rĩega makĩria akĩhũthĩra ndagĩka 8 na sekondi 57.84 agĩtunyũkithia ũhotani njorua ya mwaka wa 2017 Emma Coburn kuma bũrũri wa Amerika. I'm so grateful. I'm so happy about the day results. I decided to be in front because I knew everyone is in good shape, and I decided to be in front whole through because I saw them when we were in the last Diamond League series, and I decided to be in front all through. Rĩu Beatrice ũrĩa nĩwe njorua ya thĩ egũkorwo agĩthagathaga nĩ ũndũ wa ngucanio cia Olympics mwaka twerekeire bũrũri-inĩ wa Japan. Also, my aim was to break also world championship record because I knew it was not so fast and I saw in 2017 Emma Coburn ran 901, and my aim also was to break world championship record today. Akenya Eunice Sum, Jacob Krop na mũrunawe Nicholas Kimeli matinandĩkithia ũhotani ihenya-inĩ rĩa mita 800 na 5,000 makĩrũmanĩrĩra, othe makiuga rĩu maitho mothe megũkorwo meharĩrĩria-inĩ ma mbĩtĩka cia Olympics. I knew it will be a fast race, and I was really expecting to be a fast, and it went the way I was thinking, and I am happy because I managed to stay there in the pack, and maybe the run to be number 5 is a great achievement for me. Yeah. Thank you. Sasa. Thutha wa mũteng'eri Beatrice Chepkoech ũrĩa nĩ njorua ihenya-inĩ rĩa mita 3,000 kũrũga maĩ na mĩgĩko mwena wa Nyarari kũhota kwandĩkithia ũhotani ihenya-inĩ rĩake mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu maitho mothe megũkorwo makĩerekera kũrĩ mũrunawe nĩwe Conseslus Kipruto ihenya-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa gũkorwo akĩrika kĩharo gũtetera ũhotani wake wa mwaka wa 2017. Ngĩribotera Kameme TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Khalifa Stadium gũkũ bũrũri-inĩ wa Qatar, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.